Akiaria hindi ya kuneana mbegu cia mĩtĩ kũrĩ macukuru ma gũthomithia kothi cia moko ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa mbegu cia mĩtĩ KEFRI Mũgũga, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno ya rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtĩ Ndagĩtarĩ Joseph Cheboiwo augĩte marĩ na mbegu njiganu cia kũharĩrio nĩguo gũkũrio mĩũngũrwa na kũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ mbirioni 15 bũrũri-inĩ. We shall collect and distribute 1,000 metric tons, which is equivalent to 20 billion seedlings. And currently we have 120 metric tons in our stores, which we are supposed to distribute. And the seeds are coming daily from the regions where these seeds are being collected. So we have enough seed to distribute now for the next season of 2023-2024. So as an institute, we are prepared to serve or service this particular distribution of the seeds. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ministry ya mĩtitũ Ephantus Kĩmani atarĩirie ũrĩa mekũhũthĩra mĩgũnda ya cukuru cia kothi cia moko iria irĩ rungu rwa thirikari, mĩgũnda ya NYS na jeshi nĩguo arutwo mahũthĩke gũkũria mĩũngũrwa ĩrĩa ĩgũcoka kũnyagio na kũhandwo icigo-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkinyĩria kĩoneki gĩa president. Marĩ omwe KDF prisons na regional development authorities no the main target ya kuhanda 1 billion propagate 1 billion seedlings. And since we started tikimba twajie ne totete target to for the first 5 years ukoro 1 billion per year to make it 5 billion. Na the next 5 years ukoro 2 billion per year to make it 10 billion. And so far we are in this long range, which is the first long range kubatwajie ni tuko tuhadite 150 million. Kĩmani augĩte atĩ itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa President William Ruto nĩ mekũhota kũhanda mĩtĩ bilioni 1 o mwaka, nayo mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 ĩkarũmĩrĩra magakorwo na mũbango wa gũkorwo makĩhanda mĩtĩ bilioni 2 o mwaka. Tikimbatwajie ne totete target to for the first 5 years ukoro 1 billion per year to make it 5 billion. Na the next 5 years ukoro 2 billion per year to make it 10 billion. And so far we are in this long range, which is the first long range kubatwajie ni tuko tuhadite 150 million. Harĩ kũhingũrwo kwa ũgethi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ, mwandĩki ũyũ mũkaru akiuga nĩ mararanĩria na anyiti itemi nĩguo ica ikuhĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũgethwo ĩhingũrĩrwo arĩa maramĩbatara, no akauga ĩgũtemwo na mũbango. Kuria kũrahingũrĩrwo nĩ gũkwa plantation forest, mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo nĩguo ĩgethwo ĩteithie gũ-conserve the natural forest. So kahinda gatarĩ kanene nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra, no tũraiguana na andũ. Thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria nĩ mĩaka 10 yũkĩte, no kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura ĩthiĩte na mbere gũthandana, makauga nĩ mekũhanda mĩtĩ makĩria ma 150. Kuma KEFRI Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.